ihinda githagatha borithi makihurana na arurungani miena itiganite ya bururi. Andu 6 ni makuite na angi aingi magatigwo na nguraro kurumirira mirurungano ya miena ya Mlolongo, Emali, Mombasa na Nairobi. Nditimurano nene yonekire barabara-ini ya Expressway na Kagemi kuria borithi maikirie ndogo ya gwita maithori cukuru-ini wa muthingi wa Kihumbu-ini na gucungereria nguraro cia arutwo matoima mirurungano-ini. Na ruo ruhonge rwa kui wa muingi ni rugumirwo ni mugomo kuria matereba maregire kana maremwo ni kumiria ngari ciao. Macio no mamwe ma maria tukuhaririirie gatagati ka mangi maingi hamwe namo ni mamwe ma maria tukuhaririirie INooro Hwainĩ. Andu 6 gukua na hathara ya nguraro na indo kuoneka miena itiganite hindi ya mirurungano. It is the police maiming and killing people. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again. Odinga kugwetania thirikari na nyanake iria itafanĩtie wanangi akiuga ndekũguoyohio. Arutwo a Kihumbu-ini kuhanyukio thibitari thutha wa gũikirio ndogo ya gũita maithori. Borithi Kisumu, Siaya na Busia kung'ethanĩra na arũrũngani rĩrĩa amwe ao manyitĩtwo. Na matereba amwe a ũkui wa mũingĩ matinda mũgomo magĩtetia mawatho merũ. Niege kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia, mutori witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini wa umuthi, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga niokireire thirikari akiuga niyo irehete nyanake iria citafanĩtie ngero na uthukagia wa indo cia muingi itemi-ini ria gucora mbica ya arurungani yake ta Eddie Agui. Odinga no orotete thirikari akiuga yathite maabitha a borithi mahuthire hinya mukiru making'ethanira na arumiriri ake igeria-ini ria kumuguoyohia, ende anyitiriire ati gutire kindu kingithingithia wendi wao wa gutigirira ati wathani wa President William Ruto ni wa mathikiriria. Waweru wa Nyambura no oratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Riboti yo nitugukorwo tukimirora mitambo na nitugukorwo tukikurehera ndagika citari kuraihu. No tugithie na mbere, maabitha a borithi umuthi ni mamurikitwo thutha wao kuikia ndogo ya gwita maithori thiini wa cukuru wa muthingi wa Kihumbu-ini. Makiria ma arutwo 30 ni mahanyukirio thibitari mari na nguraro na angi kuremwo ni kuhihia. Borithi maikirie ndogo yo hindi iria mekung'ethanagira na arurungani aria maratetia kuongerereka gwa thogora wa muturire. Mase Wadia wa Muriithi no haririe riboti ino.
No, na kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively girl. Ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Unrest Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200. Shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucio wake na boma yangu. Wenyitere nyumba yaku umuthi, ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba. Wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit. Ndukahetukwo, oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku. Hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited, twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University na ya farafara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igaraire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori nayo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hura thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited, mugoda no title. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nikafaigire na gothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal niguo gukuhe gothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Imara Lands Investments Limited ikoreto eremia ketatu ya uheani wa title deed kore we moigithia Jumamothi mweri 29 the 29th of July neturagwetira igogona inere ya uheani wa title deed ne Korea Maxland Hotel Juja. Reu tukureheire 3% anniversary discount Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyukie,
225,000 Matu 200,000 Horazimo 0717444333 Mara Land Investments Limited Shamba kwa wote title deed kwa wote. tugakwamukira orege mitambo-ini mwiroreri-ini kuri riboti iria ngukwirite ni tugukorwo tukimirora mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ni okirire thirikari akiuga niyo erehete nyanake iria citafanitie ngero na uthukangia wa indo cia muingi itemi-ini ria gucora mbica ya arurungani ake ta Edi Agui. Odinga no orotete thirikari akiuga yathite maabitha a borithi mahuthire hinya mukiru making'ethanira na arumiriri ake igeria-ini ria kumuguoyohia indi anyite ati gutire kindu kingithingithia wendi wao wa gutigirira ati wathani wa President William Ruto ni wa mathikiriria. Waweru wa Nyambura enohoro shomakiria. Kiharo-ini gia Kamukunji nikuo Raila Odinga arabangite gutongoria mbatu-ini ng'ima ya ngwataniro ya Azimio la Umoja gutambia ndumiriri ya kung'athiria thirikari muciĩ-ini munene wa Nairobi. Indi maabitha borithi mahuthirite ndogo ya guita maithori kung'ethanira na andu aria mageretie gukinya mucemanio-ini uyu. No Odinga riu augite ati gicunji kinene kia andu aria makinyite kiharo-ini gia Kamukunji ona ti arumiriri ake indi ni nyanake cirehetwo ni thirikari gututhura wagagu kuguraria andu na guthukangia indo cia muingi niguo mbica ya kumukuruhanagia na uthukangia itenderio. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our Constitution. As usual, it is the police maiming and killing people. Odinga anyitiriire ati wanangi muingi uria utafanitio kundu gutiganite ukinyaniirio ni andu mena irathimo cia thirikari na magitiritwo ni maabitha a borithi makiruta waganu uyu. Odinga augite ati arumiriri ake ni endi thayu na maumiraga o kumuthikiriria magacoka makainuka ta maita meri riria acemanitie nao kiumia giki na arongerera ati no nginya akenya meyurie niki kiratuma thayu uhaguke o riria borithi matonyerera micemanio yao. Slowly ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again. We have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. Kugitira arumiriri ake na kurugamia wanangi wa indo cia muingi, Odinga ni atiritie mihango ya kung'athiria thirikari muthenya wa gatatu indi anyitiriire ati ti kuguoyohio we na arumiriri ake maguoyohetio no megucoka metha-ini kwarira mubango wa ikereka riu ringi ria kung'athiria thirikari na matikuhumuka nginya utongoria wa President William Ruto umathikiririe. People are determined to decide for themselves how they are going to shape their day to lives, and now that they have been abandoned by their leaders. People have come out even in the most remote parts of the country to express their displeasure with the Ruto regime. The message is out loudly and clearly that Kenyans are tired. Watu wamechoka. Atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition magithugunda ikinya riu ringi ria gutambia ndumiriri ya kung'athiria wathani wa President William Ruto. Honge cia ugitiri cinyitirire ati cikahuthira hinya uria wagiriire kuringana na watho kung'ethanira na mutaratara o wothe uria ungirikiriria na nguraro, ikuo kana wanangi wa indo cia muingi. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Borithi mwena wa Kangemi nĩ mamũrĩkĩtwo thutha wa gũikia ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Kĩhumbu-inĩ. Makĩria ma arutwo 30 nĩ mahanyũkirio thibitarĩ marĩ na nguraro na angĩ kũremwo nĩ kũhihia. Borithi maikirie ndogo ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mekũng'ethanagĩra na arũrũngani arĩa maratetia kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Masĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ harĩirie riboti ĩno. Mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu-inĩ Kangemi thutha wa ndogo ya gũita maithori gũikio thukuru-inĩ ũcio na kũrwaria arutwo. Sisi maandamano yote yanatuharibia watoto, hata wasomi vizuri. Tia maandamano watupena peace, watupea peace. Tuko na watoto kwa shule na wanakuja kuharibu mpaka shule. Tumetoka na hao wote wawili. Ngari cia gũtangĩkĩra arwaru a hi na hi ikũingĩraga thukuru-inĩ ũyũ ĩmwe thutha wa ĩngĩ, kũrĩa arutwo matanyihiire 30 mabanyũkirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Aciari makĩthara ciana ciao kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũkũmakũrĩire maitho. Atwarithia a bikibiki nao mauma Cemba kũthara ciana iria ciĩbĩirwo na aciari ao gũciteng'eria thibitarĩ. Makinya manini kuma thukuru-inĩ wa Kĩhumbu-inĩ barabara-inĩ ya Waiyaki, mibango ya ũkui ithararire thutha wa arũrũngani gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno na kũbingĩrĩria ngari itikabĩtũke. Maobitha ma borithi mabũthĩrire ndogo ya gũita maithori kuburuja arũrũngani aya, ũndũ ũrĩa uma ta mũthako wa kwĩbithanĩra, amu arũrũngani aya na maobitha a borithi mekũthiũrũrũkanaga daraca-inĩ ya Kangemi maikĩrio mathiga nao magĩikia ndogo ya kũruta maithori. Matũra-inĩ ma Westlands na Kawangware maobitha ma borithi matinda marĩ maitho kũburuja tũkundi tũnini tũrĩa tũngĩũmba kũgirĩrĩria kwĩbĩrĩria kwa mĩrũrũngano. Kubigo kwa barabara ya Waiyaki kumana na mũrũrũngano to hathara yikikĩro tũreire kũrĩ onjoria amu nĩ nginya arĩa mauma thĩinĩ wa mĩbango ya o mũthenya na ona kũthararia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera INooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masĩ Wadia wa Mũrĩithi. Andũ 6 marerĩkana kũhũrwo rithathi na kũragwo taũni-inĩ cia Mlolongo, Kitengela, Emali mĩrũrũngano-inĩ ya ũmũthĩ. Andũ 3 moragĩirwo taũni-inĩ ya Mlolongo hĩndĩ ya mũng'ethanĩro mũrũrũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa mahingire barabara ya expressway na gũcũngĩrĩria ũthũkangia mũnene na kũharagania mĩhang'o ya ũkui. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Mahiga tĩri na cuma iria ciaraganĩte barabara-inĩ ya Nairobi Expressway taũni-inĩ ya Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kĩonereria kĩa ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa arũrũngani gũkĩria njano na kwerekeria mathire mao barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na taũni ya Westlands. Kwa makĩria ya mathaa 5 maabitha a borithi mauma na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũharagania kĩrĩndĩ kĩa arũrũngani arĩa mahiũkĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa kũrũrũngana gũtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Maũndũ mathũkire thutha wa ũmwe wa arũrũngani kwĩrĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi na gũcũngĩrĩria barabara na kũhingwo kwa ihinda na mĩaki gwakio. Thutha ũcio andũ angĩ erĩ mahũrwo rithathi gacagaca-inĩ ona gũkua na gwakĩrĩria mĩrũrũngano na makĩria maabitha a borithi hinya arĩa metirie ũteithio wa maabitha makĩria kuma kaunti-inĩ cia Nairobi na Machakos. Mahũa ma kũgemia barabara ĩno, mĩgĩko ya kũgayania barabara ya Mombatha na ĩno ya expressway itinerica gũthũkangio nĩ arũrũngani arĩa macokire gwakia mĩaki makĩria na matĩna na kũharagania mĩhang'o ya ũkui na ũthii. Nyara ya mura kũndũ kũingĩ cacini na rĩu ndathiĩ Thiriba nĩkuo rĩngĩ ndwaraga ũguo. Rĩu kuma thaa 3:30 nyuma harĩa City Cabanas na kinya thaa ici ndĩ haha no nyambire kwĩhitha na kũrĩa. Thirikari nĩ yeka wega mũno gũtũrehera thirikari. Nimesimama from pale Katani Road kuanzia saa 4. Sasa ndio tunapata kufika Mlolongo. So imekuwa tu mess the whole day. So we just hope tunaambia tu wa Kenya to maintain peace. Kama ni demonstrations tufanye tu peacefully, tuache kuharibu mali ya watu. Kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno, athii aingĩ magĩtĩria thabarĩ ciao na amwe magĩcaria njĩra ingĩ cia gũthiĩra.
Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya maabitha a borithi nĩ mundirio mwaki hĩndĩ ya mũng'ethanĩro na arũrũngani rĩrĩa maabitha a borithi macokire na hinya mũingĩ na gũthararia arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Indo cia mũigana ũtarĩ ũrakũrĩkana nĩcio ithũkangĩtio na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene barabara-inĩ ĩno ĩrĩa thirĩ wayo ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩhwo. Andũ angĩ erĩ marerĩkana kũhũrwo rithathi na kũragwo taũni-inĩ ya Kitengela na ũngĩ ũmwe kũragĩrwo taũni-inĩ ya Emali. Ngiribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ 15 nĩ mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi kumana na nguraro iria magĩte nditimũrano-inĩ gatagatĩ ka borithi na mũingĩ mwena wa Kisumu. Kaunti-inĩ ya Meru nakuo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ agurarĩte gũkũ borithi magĩthatia mageria ma atongoria a Azimio matongoretio nĩ Martha Karua gũtwarithia na mbere mĩrũrũngano. Riboti ici na ingĩ kuma kaunti itiganĩte tũharĩirio nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ mbica cia thogothogo ĩrĩa yatinda Kisumu, borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani matongoretio nĩ mũnini wa gavana Matthew Owili. Kĩbarũa kĩritũ harĩ maabitha a borithi arĩ kũrigĩrĩria arũrũngani aya arĩa makumĩte mwena wa Kondere kũingĩra taũni-inĩ ya Kisumu. Arũrũngani aya makĩtie mĩaki na kũhinga barabara nditimũrano ĩrĩa icũngĩrĩirie andũ 15 gũkomio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga marĩ na nguraro ngũrani. O mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere mwena wa Juakari o gũkũ Kisumu, onjoria nĩ mathiĩte hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina biacara ciao. Kaunti-inĩ ya Siaya nakuo mĩhang'o yatinda ithararĩte, aikari makĩnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ Speaker George Okonde. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket. Nakuo Busia, ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, George Wajakoya na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mahamurithĩtio nĩ borithi hamwe na gĩkundi kĩa Nyanake ikĩregana na mũrũrũngano ũyũ. Tulitumia njia nyuma tukaingia town, na tulipoanza kuongea na wananchi pale kwa stage ndio wakatoka hapo. Gari yangu ukiona wamepika risasi, na pia tulikuwa na goons wengine ambao polisi walikuwa wanatumia wakapika mawe. Naona vile kari iko kuraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria Azimio One Kenya matongoretio nĩ Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni matinda makĩhũmania na maabitha a borithi. Mageria mothe ma atongoria aya magũtongoria mĩcemanio ya mũingĩ ona kana kũingĩra taũni ya Meru matinagĩa na matunda. Ngiribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ arekereirie ndũmĩrĩri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akiuga atĩ thirikari ĩkũhũthĩra honge ciothe cia ũgitĩri gũtigĩrĩria nĩ gwekwo ũthuthuria wa arĩa mangĩkorwo mabangĩte na magateithĩrĩria na njĩra o yothe mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ĩgĩtabanio nĩgetha moerwo makinya ma kĩwatho. Nĩ riboti ĩrĩa Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki akorwo akĩrekereria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ ma INooro thaa 3. No tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma ekwĩrwo 10 nĩ manyitĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte ma Kibra makĩgwetanio na ciĩko cia wĩici na kwagagia mũingĩ metuĩte arũrũngani. Maobitha a borithi matinda makĩhĩtana na Nyanake iria ikwagagia athii a magũrũ na matereba barabara-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie Kibra, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Thainya Kibra County ya Nairobi, maobitha borithi magikinya kuhoreria na kugiria arũrũngani arĩa mauma na matanya ma gũthiĩ taũni ya Nairobi marorete Ngong Road. Na thutha wao gũikara cemba kũng'ethanĩra na ũrĩa wothe wĩna mageria ma kũhĩtũka, arũrũngani aya makahũthĩra wara na handũ ha kũgera barabara ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo makagera njĩra ya reri. Mbũri ici na mwene mbũri ĩno nĩ amwe arĩa mekorete gatagatĩ ka arũrũngani aya, kĩhanyũkio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo itigekore moko-inĩ ma Nyanake iria ikũhĩtũkaga na kĩrĩa gĩothe macemania nakĩo. Thutha wao gũkinya barabara ya Mbagathi, rũrũngano gacenjia na gũtuĩka njama ya kũiya ngari ĩno mũthemba wa Subaru
mwene agitigwo atarĩ na wĩki tiga kũreka maiye kĩrĩa gĩothe marenda mamweherere. Na thutha wa kũrĩkania neyo magetha ngari ĩngĩ mangĩhithũkĩra, no rita rĩrĩ makona ngari ĩrĩa tũrĩ maihũirwo nĩ ũrũme na marakara magatũrũgamia. No ona tũtarũgamĩte, mwanake ũyũ aroneka akĩgũtha ndereba na cuba nĩguo ndagathiĩ handũ, no ĩkagirĩrĩrio nĩ gĩcicio kĩa mbere. Ciĩko ta ici cia ngari kũiywo na ehĩtũkĩri gũborwo kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩcio icũngĩrĩirie maobitha a borithi kuma Rang'ata gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhĩtana na nyanake ici. Othe makarigicĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ barabara-inĩ ya Mbagathi, na arĩa thikũ ciao igũkinyĩte 40 matinahota gũkorwo marũga rũthingo-inĩ rũrũ tiga o mehithire mbembe-inĩ ici, ũrĩa manyitirwo ũmwe kwa ũmwe ta gĩtono, na angĩ makiumĩra magĩciria matikũmenywo nĩ maobitha a borithi makanyitwo. Na taya manyitĩtwo na thimũ 3 iria maugĩte nĩ ciao, no thutha wacio kũhorio na makorio magwatie makoneka matiũĩ ona kũrĩa igwatagĩrio. Cira hamwe no thuthuria makĩria ũgũthiĩ gũtuithanĩrio ceceni ya borithi ya Rang'ata. Mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie nditimũrano nene gatagatĩ ka arũrũngani na maobitha a borithi, kĩũria kĩnene kĩrĩ thayũ wa arĩa me mũrũrũngano-inĩ ũno, kuona kwĩna moete kanya ga gũkorwo makĩgetha kũndũ matarahandĩte. Ngĩribotera INooro TV kuma Kibra, kaunti ya Nairobi, Stagwo Jenga Wabui. Kũngĩ kuo ũkui wa mũingĩ watinda ũthararĩte kũndũ gũtiganĩte thutha wa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia mendekithia ma minista wa barabara na ũkui ma matereba gwĩkithio kĩgeranio rĩrĩa marerũhia marũa. Kũmwe matereba aya matinda magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte iwanja-inĩ cia ngari ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaura aratarĩria. Gũkũ ngari cia gũkua mũingĩ cieheretio iharo-inĩ kũrĩa irogamaga, matereba na aruti a wĩra a ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki mahũthĩrire iwanja ici kwĩnogora na mathako matiganĩte, kũrũga, kũingatana o nginyagia gũcindana mahenya. No na gũkĩrĩ ũguo, marauga mathako maya ti ma mwago, no nĩ makuonania ũregani wao gwĩkithagio igeranio makĩerũhia marũa ma ũkui wa mũingĩ. Ndathikĩrĩria ngaigua matereba aya nĩ arakaru mũno, ona ene ngari tũtirĩ akenu, tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ andũ mathiĩ igeranio-inĩ rĩa kerĩ, no kaigua ndereba no kũgwa maragwa igeranio icio mareka. Weka rĩa mbere nĩ ũraiguĩrwo, no weka rĩa kerĩ ũgatuĩka atĩ license yaku nĩ ya setwo aside. Koguo thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho nĩ harĩ ene ngari na matereba. Tomuthĩ ndigwĩciria kũrĩ ngari ona ĩmwe ĩrĩthiĩ, tondũ wathikĩrĩria na thutha no mũbira ũrathakwo, kũrĩ andũ angĩ mararũgama Birigan. Koguo mũthĩ kĩwanja kĩa Nanyuki kĩhanire stadium, tondũ andũ ti akenu ona matiragũra mũbira atĩ nĩ ũrĩa makenete. Na kuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, thitĩnji yagarũrwo na gũtuo kĩharo kĩa mũbira. Matereba aya makiuga matigũcokereria mĩhang'o ya ũkui o nginya rĩrĩa mendekithia macio megũteanĩrio kaimana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũgomo nĩ ũndũ our drivers kwĩrwo macoke cukuru marinio, mũndũ akĩrinio marũa ambe acoke cukuru, agute ciringi 12,000 nĩgetha akorwo agĩcoka cukuru nĩgetha etĩkĩrio gũkorwo license yake ĩkĩerũha. Na rĩu tũrarigwo tũkwambĩrĩria ha na tũkũrĩkĩria ha na tũthiĩte kilomita ta 4 magũrũ na tũtirĩ tũrona ũteithio wothe. Aumĩte nginyagia mũkũrũ-inĩ agacoka gũka gũterwo Rũrĩng'ũ na arĩcie Nyĩrĩ mawabici-inĩ. Niĩ ndikũĩ ka kwĩna mũgomo, ndokire kuma rũcinĩ atĩkĩrie mĩhang'o yakwa. Na makĩria ona ngũthiaga mĩhang'o njoke ciĩ thibitarĩ tondũ mwena ũyũ nĩ ũrona nĩ mwena ũkwendaga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ kahũa nĩ keru biũ. Ũmũthĩ customer marathiĩ gũthiĩ na ndũkenete mũno. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, matereba thitĩnji-inĩ ya gũthiĩ Nairobi taũni-inĩ ya Thika marokire wĩra o ta mũtugo
no unyihu wa athi watuma wonjoria wao wikururie. Thikũ cia kawaida ri tukoraga thima twetereire no riu niyo tureterera guku na nitumagire tariu eno heri na iraigi metariragia mundu wakwa no turakiyumiriria tutire kundu tuguthie tuguikara gukuona no tuguthie na mbere tugiethaga thii umuthe no inyihe tondu rira ringi tuthiaga inya oguo no riu ndirona ta ingithi ithatu gugituke tondu riu thata ici tugikorwo tugithio na ta ya gatatu uguo. Na kuo mwena wa Nyahururu ukui wa muingi uthire na mbere utagutharara guko muikariri gite wa sako ya matatu ya Fuenti akiuga aruti a wira ruhonge-ini ruru no nginya mangetha mushara wao wa o muthenya. Ona gukiria uguo maroria thirikari gucaria njira ingi cia kuhurana na mitino barabara-ini tiga gucokia matereba kirathi gwikithia igeranio ringi. Ni twaramirie barabara na barabara citu andu aria mendagiria mikira-ini ya barabara magerie kweheherio nigetha ngari ona ingite mwerekera nduri mundu ugukora uguthaka na ngari yaku kou na no ikurugama no riu twakorwo andu marenderia haha mukira-ini hari andu anduthi marugamite haha nduri undu uri hota ingihura kuguru uguthio marangite na ti kwenda gwaku na tuikare thi nao tumuonie ati accident tu maundu macio marauga ati mari test ndereba gutwaro kametha-ini atwarithie ngari ri hau gutiri accident yagiriria mekira kamera ngari-ini ona ngari ukone ukigwa ri ikugwa na kamera iyo koguo hati undu mareka matutangikara tumuonie thina wa accident 1 2 3 4 turanie ati tugwika atia iyo no wanja mendekithia maya ma gwikithia matereba igeranio ringi makiruhia marua ma gutwarithia ngari mokite ni undu wa uingi wa mitino na ikuo barabara-ini. Ngiribotera INooro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Tigukuhiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited twina broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass no ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari no kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Honokia besha heindo irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu tigirira wekira order yaku app-ini ya kopia kana hari agent waku ririkana wagura indo gwa kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amutwe na ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini ndugetikire kuriha besha ingi thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia tigirira ni waheo thogora mubashirire wa kopia maisha rahisi. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Netwacokereria na riu tuthie iharo-ini kuria timu cia muthako wa rugby wa athaki aria matakiritie miaka 20 no irathie na mbere na gukinya guku bururi-ini niguo kunyita itemi macindano-ini ma mbetika cia gonya Jumamothi yukite kiharo-ini kia Nyayo. Timu cia America na Spain nicio ciica ikuhi gukinya na ni gatagati ga timu ithathatu cia kuma nja wa bururi iria ikinyite. Timu ya Scotland iking'ethanira na ya Zambia nio makarika kiharo-ini mari a mbere guku Uruguay igithimana hinya na America. Timu ya Spain igathaka na timu ya China na wathaki a timu ya mucii Kenya matitimurane na aruna ao a kuma Samoa. Mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma INooro Hwainĩ no mangi na njira ndaya nona ciehanda thaa 3 umuthi ari muthenya wa gatatu turi na tabarira ya ndurumeni koguo tugakuria na gitio unyitanire na ithuĩ wona ciehanda thaa 3 mutori witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Ngwihoka ciugo cia mami ni igukinyane